high five, umwambie I love you. Amen. Kisha umwambie welcome to JCM, kanisa la kila mtu. Mwambie where everybody is somebody and where everybody matters. Mwambie ninakupenda tena. Amen. We bless the Lord. The Bible says that children are the strength of their parents, and as bold as the arrows with a hunter, or in the hands of a hunter. That is how our children gives us hope for tomorrow. Amen. Our children are the hope for tomorrow. We want to declare today that our children will not die premature deaths. They will see their tomorrow. And as we pray for these children, we call for justice because of Jeff. Amen. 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 No woman should cry or bury their children early. Amen. That is why as JCM, we stand with Jeff's mother because of his justice. Amen. And I pray that these children will bury their parents, not the vice versa. Sema kwa sauti, watoto wangu hawatakufa mapema. Amen. Wazazi, inulia hawa watoto mikono. Amen. Funua kinywa chako, sema jambo kwa sababu ya watoto hawa. Na wale ambao wako kanisa letu la online, let us connect with these children as we pray that God will protect them, that God will check on them, that whatever that is needed for them to live, God will provide, that whatever that is needed for them to go to school, God of Israel will provide. Mungu, tunakabidhi hawa watoto wetu mikononi mwako asubuhi ya leo. Kwa sababu ya neema umetupatia watoto, kwa sababu ya utukufu umetupatia watoto, kwa sababu ya rehema umetupea watoto. Tunaleta watoto wetu mikononi mwako, kwa sababu katika mikono yako kuna rehema. Nitwaneana ciana citu moko-ini maku Mwathani, nigetha Ngai witũ aiguĩre ciana citũ tha, nigetha Mwathani ciana citũ ikore ciendetwo nĩ andũ na ciendetwo nĩwe. Ta kanitha ũyũ Mwathani twario ũũ, ciana citũ nĩ igũtũũra muoyo, ciana citũ itigũkua ikuũ cia tene, ciana citũ itigũcemania na mĩtino. Hamwe na ciana ici Mwathani, twacinyitithania na cia ciari a kanitha wa online, o kũrĩa marĩ thĩinĩ wa Kenya kana mabũrũri ma nanja, twenda ciana ici citũ nĩ ndathime, na Mwathani nĩ ũkũmateithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana ici Mwathani nĩ twacihũndũrĩra gĩkuũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ mwana haha Mwathani ũgathikwo nĩ aciari ake. Aya nĩ megũkũra nginya makaigania, nĩgetha makaraga aciari ao ũkũrũ-inĩ wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrĩa kĩbataranĩtie Mwathani, nĩgetha ciana ici ikũre kĩheane, aciari ao mambararĩtie moko Mwathani, nĩndahoya ũmahe mbeca cia kũrera ciana ici, nĩndagũthaitha ũmahe mbeca cia gũthomithia ciana ici, nĩndagũthaitha ũmaheage irio cia kũhe ciana ici, nĩndagũthaitha Mwathani ũmahe nguo cia kũhumbaga ciana ici. Kiugo ngũkũhoya Mwathani nĩ atĩrĩrĩ, Mwathani ciana ici ũrociagithia mĩrimũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We speak the blessing of seeing their future. We want to speak this to the kingdom of darkness, that our children will never be subjected to gayism or lesbianism. Ciana citũ Mwathani itikagarũrũra gĩtũmi gĩaku. Arĩa arũme me haha megũkũra marĩ arũme nginya mũthia. Arĩa airĩtu haha megũkũra marĩ atumia. Mwathani gũtirĩ mũgwe wa mbara ũharĩrĩirio nĩ thĩ njũru ũkwaraũka nĩ ũndũ wa ciana ici. In Jesus' name. We know the plan of the devil
And the plan of the West is to change the future of the family. Ciana ici citũ Mwathani na iria citũ imathukuru, Ngai witũ ndahoe cingĩgathiĩ gũtonyio maũndũ-inĩ ma ũrathoni, Mwathani ũkarega nacio, ũkarega nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. As a church, we pray in unison that our children will become our happiness. Hamwe na ciana ici Mwathani, nĩ kwenda kũmaturanĩra na ciana citũ iria cionire bũrũri ũyũ nĩ wanyiha igĩthiĩ gwetha mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai, ciana imwe citũ ikoragwo Amerika, ciana imwe citũ ikoragwo Dubai, Qatar, Lebanon, Iraq na Iran, ciana citũ ingĩ ikoragwo Germany, Australia, Belgium, mabũrũri marĩa maingĩ Mwathani na itangĩhota kũgweta. Ndahoya Ngai witũ atĩ ciana icio nĩ igacoka Kenya imuoyo, ciana icio nĩ igatũcokerera Mwathani ciĩna hinya mwega wa mwĩrĩ, matigũkuĩra kwene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na wona mathũkũma mena kũu, mbeca ciao nĩ ikũmonera umithio. Mwathani ĩtĩkĩra gũtũririkana. Remember JCM in a big way. Tutire ciugo tũngĩhota gũkwĩra, no nĩ wonanĩtie Mwathani atĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ. This is a clear indication that you are together with us. We pray grace as these children proceed to their class. Ndahoya mwarimu wao Mwathani aihũrwo nĩ Roho Mũtheru, nĩgetha ciana ici njĩra ĩrĩa egũciĩra citikana mĩtiga nginya rĩrĩa igakũra. And now we lift our hands up to bless them in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Tupigie Yesu makofi mazuri tunapofungua hapa, ili hawa watoto wetu waanze kwenda madarasa. Amen. Tufungue hapa watoto wetu wanapoelekea madarasa, na wazazi mkubalie watoto waende darasa. Kuna chakula chao kimeandaliwa, kwa hivyo hawatakusumbua. Watoto wote tupite hapa. Unapoenda darasani, tuombe neema ya kufunzwa na kuelewa. Jared wasaidie wasikanyage waya. Amen.